Thoko ya Nyahururu nĩ ĩmwe ya thoko iria ikoragwo irĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya kĩwonjoria nĩ ũndũ nĩ ĩkoragwo ĩhokeirwo kwendia indo cia thogora wa thĩ ũkĩringithania na matuka-inĩ. Icera ritũ gũkũ tũrakora endia matarĩ na mĩhang'o mĩingĩ ta ũrĩa tũmenyerete hau kabere, na mothiũ ma endia aya makĩoneka matukanĩirwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Kũringana na onjoria ya wonjoria nĩ ũcenjetie na gũtuĩka ruo na mĩtangĩko kumana na gũthũka kwa indo iria mendagia nĩ ũndũ wa wagi wa gori. Woka wera customer gĩtũngũrũ ta rĩu for example, ũkamwĩra gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩrauma ciringi 50, rĩu thaa ici tũrakĩendia 80 na 100. Wera customer aramba nginya gũkorora tondũ nĩ aramaka agacumba akarigwo ĩkaĩ bei ĩno yakĩrũga na ihenya atĩa. Ũgakora customer ekwendaga gakiro kamwe ũkona agũra kanuthu kana akagũra ga 20. Henry Macharia, mũtabania wa mĩhang'o thoko-inĩ ĩno, oigĩte thogora wa indo ta nyanya, karati na waru gatagatĩ-inĩ ka ingĩ nĩ wambatĩrĩte na maita merĩ, ndeto ĩrĩa ĩingatĩte agũri nao magĩtigwo makĩhereka. Tondũ kĩndũ ta nyanya ithandũkũ rĩumaga 3,000, thaa ici rĩrauma 7,000, koguo thogora ĩrĩa tũrendia na 80. Nĩ andũ igana marabodi kũgũra nyanya ĩyo. Karati ĩgĩe goro na nĩyo ĩgĩcenjagia ici na nyanya ciothe ciagĩa goro rĩu ũkona mũndũ arauga kabati ge nacio. Na nyanya ti kĩndũ ũngĩiga, nyanya nĩ ya gũthũka ĩkauma matosha, he ithandũkũ rĩkauma matosha ta keni, ta njĩra ũhĩte keni ng'ima, keni ĩyo nĩ ta 2,000, ũhĩte 2,000 kwa ihinda ta rĩrĩ. Macharia oigĩte ndũkoretwo ũrĩ wendi wao kwambatĩria thogora wa indo, amu ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ thogora wa igũrũ wa indo cia ũrĩmi, uge wakĩo ũkĩnyitwo mbaru nĩ arunake arĩa moigĩte maya kuma thoko na gwetha ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Kĩndũ kĩu gĩkũrĩirio kĩna goro, wadi transport cost yoka thoko-inĩ nĩkĩ kĩhaicĩte. Rĩu goka kĩndũ kĩu nĩ ũrendia goro na ũrĩa ũroka kũgũra buying power yake ĩthĩ mũno. Ona rĩu mbembe ti njega ũguo, rĩu ĩrathiĩ ũguo, rĩu 50, 65 kĩrĩa percent atĩ mbembe no yũrĩre kana yoneke. Ibanda ici makĩria ma 10 itigĩtwo irĩ ũtheri thutha wa ene cio gũkua ngoro na gũcoka mũciĩ. Ĩno ĩrĩ mbica ya moritũ ma mũtũrĩre marĩa mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩria mũingĩ mwena ũyũ. Ona bũrũri ũgĩkũraga nĩ tũrorwo ithuĩ mũrĩmi ũyũ wa thĩ, tutige kũhinyĩrĩrio tondũ bũrũri gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũkore mũndũ mũhũtu woye nyundo mũgũthe nĩgetha arute kĩndũ kĩu nĩgetha bũrũri ũthiĩ wega. No nginya ũmũrore ambe ahũne na nĩgetha maũndũ mathiĩ wega. Nĩgetha ona ithuĩ tũigue nĩma twĩ proud na thirikari ĩno twathurire. Onjoria aya nĩ morĩtie thirikari kũmacaĩra na njĩra ya kũnyihia mamwe ma magoti hamwe na kũnyitĩrĩra arĩmi nĩguo gũcokia thogora wa irio thĩ. Koguo nĩ wega thirikari ĩtũrore na ritho rĩa tha, yambe ĩrore mwananchi ũyũ wa kawaida tondũ nĩ twerirwo nĩ bottom up. Bottom up nĩ twenda kuona na ciĩko, yambe tuoe tũthiĩ na igũrũ nĩgetha ona magoti rĩ tũkaruta tũtarĩ kũng'ang'ana. Onjoria ya moigĩte nĩ maranyita mbaru ũngania wa igoti, ĩndĩ makiuga thirikari yambe mateithie gwĩkĩra mbeca mũhuko ĩcoke ĩmetie igoti. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thoko-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.